Good. Nawega mwiroreri wa Inooro TV twakoro twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji riu reke twingire nderetine ikoni uteti na utongoria na thini wa studio twina mheshimiwa John Kagiri mubunge muthure county yothe ya Laikipia no korona kiuria kana mawoni ne cioke na baito SMS ni 22488 horo wa magatheti ucio ru ni horo muthiru reke twigue mheshimiwa ena ndumiriri iriko. Good morning madam na karibu sana Inooro TV. Good morning Kamau na thank you muno na ngeithie mwiroreri tuge good morning na ndina gikeno muno gukorwo hamwe na inyuĩ muthenya wa muthi. Neguo karibu sana. Laikipia kuhana atia? Laikipia ni kwega na no turacokeria Ngai ngatho tondu ni kuraura andu aitu no maikarite wega na makiria tugagicokeria Ngai ni undu wa ũgima wa mwĩrĩ na ati turi bururi-ini wa Kenya guikara na gutwarithia mbere. Neguo ni waigua ndeto cio Githĩnji kunjiraga cia njohi? Ni ndaigua ndeto cia njohi na Kamau wa mbere ni ndirenda gukwira umuthi ndoka studio data mama county wa Laikipia data muikari wa Kenya na data mu Christian. Neguo koguo undu wa mbere ni wanjuria uhoro wigi mbeũ njithi Laikipia na ni wega ngwire Kamau ni kuri kiuria kiega muno oria ndakorwo ndaingira studio woga ithwe tatongoria ri niki twiragira andu aitu na ona tukiuga ni turenda guthurwo ri tukorwo tukimerera ki nie hakwa Laikipia ndamereire maundu matatu ndetaga the 3 is yemerera githomo education ngiuga kindu gitagwo equity na ngiuga economic empowerment. Kamau ungirikana ria njiriga studio no na ni mwagirwo gukorwo mukiga record icio ndakwirire gwikothi ndirathi kwambiriria cia mbeũ njithi umuthi uyu twikarite ha nawe Kamau ndina ciana 1,670 mekirathi marathomera catering magathomera fundi wa bao thitima kiria tour guide front office maundu macio mothe no ria ndekire irathi ici ndacitwarire wodi cukuru nicio cioka kuri arutwo haria mari tondu ningi Kamau ni ndekire mathabu makwa ngirora muciari no ende guthomithia mwana na ona ndingi mahe githomo kiu njuge ati ciana cirithia nyahururu hau mwana ni agubatarwo tigiti koguo ndo muhuthu ni ndehe cukuru haria ciana cire ciana ciakwa cithome ngamenya ati riu umuthi unjikarite haha twina ngwe ciana 2,000 cieno ndu wa gwika miaka eno enge yothe hitukite ni ngoragwo na ciana thomithagia hakuyo 1,000 o mwaka icio ni ciana umuthi ndiracemania nao cio cikanjira ni ndandikirwo wira hana ni ndandikirwo wira haria hangi ngauga bado tutikinyite haria tungienda gukinya na no twathi na mbere gutwarithia mwena-ini wa sports naguo no supportaga youth citu tondu kaingĩ ni makunjira jeni twina mubira tutire na tigiti tutire na andu a guthii kigina kia women rep ni mbeca nini muno tariu Laikipia county heagwo milioni 27 mwaka mugima ndina wodi 15 uguo ni kuga wodi imwe ndina milioni 1.5 icio ni mbeca cia ikundi icio ni mbeca cia guthomithia ciana na icio no cio mbeca cia kugura indo twita tools of trade na ni mwaka mugima kuma ngiria June 30th gukinya June 30th ya mwaka ucio ungi icio ndicio mbeca nyonaga no ona kuri uguo Kamau ni njuga tondu ni ndereire andu akwa maundu maria ngumahingiria nie ndaikaria giti giki ndonire mbeca icio na ngima ici ti mbeca cingiteithia muingi koguo kiria ndekire ndi kindu twita resource mobilization ngauga ni ndaheo milioni 27 bangite gwikira andu akwa maundu maya na ndireke ndinyumagarie thie ndimama wethe icio cigoro example imwe ndingikuhe Kamau taru turi cukuru 300 cia primary Laikipia county yothe rimwe ngithie kundu gwitagwo Laikipia North gicemania na twana themwe cia kiroko makinjira mathie gutahia mai rui mai mena giko moke namo kilomita 7 macoke cukuru macio no mai maria marita kirathi ni ndwa rukungu na no mo marinywa nie ngira ta mama county no muhaka hakikisha ona ndingire mo maya mangi mothe reke ciana ciakwa cikorage mai matheru ma kunywa cukuru koguo kiria ndirekire mwaka uyu ndiranyitanire na Kenya Wildlife Service marahe matangi 106 koguo umuthi tukiaria ha cukuru 106 ciena matangi ndetha muhisani ungi aranyongera matangi 50 Ngai arandeithia ndirona ungi urahire matangi 200 uguo ni kuga mwaka uyu tugithie gukinya December cukuru ciakwa ciothe cigukorwo na matangi ma mai ciana cingenywa mai matheru thino wa njohi thino wa njohi niguo ngutaragiria Kamau ngakwira githomo ta giki ndirarehe ni gikumateithia undu ungi mwena-ini wa sports no tugithie na mbere kumateithia na makiria haria hothe tungikara tukiaranagiria nao no tugikara tukiaranagiria nao ni wega muno mheshimiwa asante sana gonete ngwajia na kiu tondu ni kio Njoroge wa Githĩnji atigire anerera niguo ira ni urakionire kunyitwo kwa mheshimiwa John Kagushia wa kuria county mwaka-ini ya Nyeri
ureta mutongoria ungiuga atia kwina amwe maraumirira atongoria kunyitirira Kagucia na angĩ matinoimira wa mbere Kamau ni gukwira kiria Kagucia raugire ni statement egitwo very very unfortunate na ni Kamau uria ngwiraga ri niwe gothie recordine taru ni ndaigwa mwagweta andu manario uru kana andu manaria maundu matagukenia bururi ungirora othe ni ndi macokagiria kana wiu na kwira kiu uga ni uga kindu kiu ya Kagucia kiria kiratumire nyone ni uga undu utagiriire ni tondu wa mbere ni turauga uhoro wa gucokaniriria Gikuyu na ngaigwa magicokera maita maingi muno no rire urathio kahurithania Gikuyu na mwenzake ri niki ureka ta mutongoria ngaririkania mheshimiwa Kagucia mwaka wa 2022 kwari na Raila Odinga ndi arugamaga mutigaire na William Ruto ni arugamaga ndia forcirwo guthie recordini ya mukuru-ini ndirona president Ruto agire kura ngiri 34 Raila Odinga ni agire kura ngiri 5 koguo iyo niyo etagwo democracy ati ndungiukira uge mundu no mwake ecirie meciria ta maku kana no mwake maundu ta maku ndathie kuria gwito Laikipia William Ruto agire 118,000 kura Raila Odinga ari na 49,000 ya dwanini umuthio ni hakuhe 50% ya kiria William Ruto na umuthio ndingiukira nguhenia Kamau ati mundu othe Laikipia ni anyendete ati kana mundu othe no Jane Kagiri uria ukunyenda ngumuhe gitio giake uria utakunyenda nake ngumuhe gitio giake tondu ni democracy yake kura ni yake ni uguthura uria kumikaria koguo kiria ni ndirageria kuga rumena ruru rurageria kuhandwo na nyongerere njuge kiria ni kuri ndurerwo kiria mbere sio Olkalau na ndi ngumera Olkalau sio Kenya angikodi mwahotire kwendia guoyo ucio Olkalau tondu nginya ku ni mamakaga geti cia andu atita uria Herod amakaga magekira rendi okoro wewe mundu wa thirikari makauga ni magugukora okoro ni uguikiria mwena wa thirikari kura ku ni mahotire nie ngurora kamera ino ndimere atiriri njigua makiuga ni o mau na ni o itungatiria njuru ndimere ona ithuĩ tutiguraga guoya okoro mwe mau ona ithuĩ tu mau tainywe gutire mundu gutwenderia guoya mundu akorugama hari ari otoria Njoroge atiga njira example njega endia nyanya ciaku na ninye endie ciakwa andu matue matwanire kumakugura no gutire mundu gututindikiriria mheshimiwa ni woka na miario serious ati karaugeti cia andu ciekiragwo ruri rwa rendi na magatumirwo marua Kamau maundu matari mario bururi na no muhaka mario ugakora marua andikirwo Kamau we mwendia wa ruriri ni tukagira kiongo giaku na kia mwana waku na ke uguo niguo andu mandikagirwo kara na tukauga ati ni kawaida ti kawaida ukona muthenya ati mutongoria urathurirwo Olkalau ni akurugama ugi ati ni magukora shifu ni magukora ACC ni magukora ati tondu mararuta wira wa thirikari ona odi maririkanie former deputy president Rigathi wa Gachagua radio na record ni cirorwo kana radio aruta wira wa mung'ethaniro kana wa thirikari na no wa mukorire akiruta wira wake wa dio koguo kama ureke ngwire ithuothe turi a Kenya gutiri mundu urathama gutiri na mundu ena mubango wa guthama reke tutigendanirie guoya ona hani maundu maya urona ta maroretie nyumba no ituku kana rurire rwa Gikuyu naku kama uguga wa mbere maturoretie handu horu muno tondu ngugucokia thutha ngwire na ni wega twambirie kwirana ma tondu njigua andu makiuga metigirite ucuru na magetigira Ngai ni nditigirite Ngai peke yake na umuthi ni wega twambirie kwira Mukenya na Mugikuyu wothe hari ari ma area riho Kamau umuthi wiguaga andu makiuga ati President William Ruto ni augire Rigathi ya impeachwo umuthi ngukwira ndorete kamera President William Ruto gutie mundu erire impeach Rigathi ithuothe ni ithuĩ mundu aikarire hake agitua matua na ngwire thitisho icio rona ndicio ciarehire thina ucio wothe wonire ugacemania na former deputy president Tani akajira Jeni Gakwena State House regi no kamenya ndeu ugacemania nake akwira Jeni Gakwena okihiuria marinda regi no kanjira wiu okinjaririo guo onumage ojinurage twacemania nawe hingo ciothe Kamau ona ndu aruta wira nao ndukehenie ati no uturi omari maga umatindikaga umaikanagia kwe muthenya umwe magokira mauga enough is enough na mauge reke gutuike uguo na Ngai atigwa ri Ngai hau niho andu makinyire koguo vitisho iciri reke tutige kwihenia na njuge hakwa Kamau wanjuria kuria Gikuyu gitu kirorete tutiroretio handu hega na nie ndingenda kuria handu ndakora mugithoma ngathiti-ini umuthi uyu urore mwena uyu kana urore mwena uyu uti handu turi nie hakwa ta Jeni Kagiri ndirarugama na msimamo wauga deputy president witu Kithure Kindiki niwe tura maintain candidate witu mwena uyu warora ri wa opposition ri
ni turerwo tunyitirire makerwo matuthie maheane kura cito ciothe cigathie kura ciothe cigathie gikabu kimwe no wiuria Kamau metha-ini ri ya gutua cira ni kwarikania kwihitithio mundu ni aheo kiria hinya mothe magutuika president gikiroko giki kingi mugikuya gakorwo ku hatire hatire deputy president hau hatire mundu wao hau ona mugirwo thie mugika atia guti undu mugika icio nicio ciuria turenda twambe tucokerio nie hakwa mwenye ngauga na nikio ndirauga nie guoya ndigwitikira kwenderio umuthi ukaigwa kiria mugikuyu akirwo tariu na reke nyingire ndeto cia gwakwa Laikipia ukaigwa mugikuyu akirwo ati President Ruto ni mundu muru muno ero President Ruto ni mundu muru muno ri ukarora no uramwira nie ndi nyenda kuga kaingi muno Kamau ndi standard tu gwacocå witå nyä rä twathiä kå må teithia kå getha kahua ndirikanaga twakagia thitima na swici ũngĩendire kũranga ndoro warangaga gwake tondũ kĩhingo ndio gũkora rami ũngĩoririe kũrĩa gwakĩtwo nyũmba ya maturubarĩ ndĩ standard tu hũra mĩaka ĩyo wĩra gũkũ nĩ kwa Kamau arutaga kwa jeshi gũkũ nĩ kwa Maina arutaga gwa borithi ũyũ arutaga kwa reri andũ itũra rĩu rĩothe makoragwo mawĩra maĩ twahingũragĩra na tapu ũguo rĩu hũra mbica ũmũthĩ Kamau maendeleo magĩkinyĩte ha thiaga gwa cũcũ ngakora kwĩna mulika mwizi kĩanda na rũgongo rwa mũgũnda atĩ mangĩenda kũgetha mbembe ũtukũ rĩ nĩ magũcigetha ũkaigua ũcio niwe mũndũ rerwo ithuĩ tarĩu niĩ mũndũ wa Laikipia rĩ ngerwo thirikari ĩno nĩ njũru no mũndũ ũrakwĩra thirikari nĩ njũru tarĩu githĩ matiracerete gwitũ Laikipia na to ũguo wauga rĩ tiga kũrumana rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ maugire na niĩ njugaga hakwa Kamau nĩ ona ũngĩnuma kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ wakwa ũngĩcenjia niĩ kĩndũ kĩngĩ makia Laikipia nĩ kũigua ndirutĩire andũ akwa wĩra no kũrĩkia ũrĩa ngwenda gũkwĩra Kamau rĩ ũmũthĩ ũyũ Laikipia county ũngĩthiĩ na nyuki tũrakĩrwo stadium ya andũ 10,000 stadium ĩgũkorwo na canopy ĩhumbĩre na December stadium itũ ĩgũkorwo ĩrĩ rĩndĩ economy itũ ya Laikipia rĩ ĩgũtigwo ha adi umuthi no twike mashujaa de gũkũ mashujaa de no ĩkĩrwo gwitũ na nyuki andũ aitũ mateithĩke umuthi umithako eno ithakagirwo bũrũri mũgima rĩ na niĩ tondũ mũndũ wa Arsenal rĩ wĩtĩkio wakwa njĩra Arsenal no ĩgoka gũthakĩra kuo mũthenya ũmwe andũ acio moka mathakĩra kuo rĩ economy itũ matige hana atia twĩbara ĩtagwo na nyuki Rumuruti Road contractor wĩtagwo work construction arĩ ground ndĩ maramobilize getha mambĩrĩrie gũthondeka ngĩona ibara njũru mũno wĩũrie Kamau kuma tũgĩe wĩyathi Kenya ĩno tũtũra tũthiũrũrũka mathaa matatũ twakĩra kaunti 4 getha tũcoke kaunti itũ mathaa matatũ handũ tũngĩthiĩ na ndagĩka 45 gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona bata wa andũ a Laikipia atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na bara ĩyo William Ruto nĩ arokire na arauga bara ĩyo nĩ kũgĩa kũrĩ bara ĩtagwo na nyuki Doldo atĩ andũ a Doldo makiuga kama na Laikipia no magĩũka na nyuki moka makauga nĩ hĩndĩ makinya Kenya bara ũninaga mathaa mana Kamau bara yagĩrwo gũthio na itharĩ tondũ ũrĩa bara ĩrĩ njũru ĩyo nayo mũndũ wĩtagwo H-Young Construction nĩ ngĩrĩte ground nĩ araka thoko itũ ya Nanyuki na heane example njuge tondũ rĩu niĩ nyenda nginya kũhe andũ na facts rĩ thoko ya Karatina yakirwo mwaka wa 2010 16 years ago Kamau omagĩakĩrwo thoko rĩ tondũ nĩ mendete rũrĩrĩ rũrũ mũno rĩ kũringana ũrĩa twĩragwo rĩ magire kuga mutumia wa thoko wa Laikipia rĩ araga indo ciake thĩ nĩ ũragĩrwo na riũa nĩ rĩmũcinaga rĩrĩ harĩ ara mũno magaga gũtũtetera hĩndĩ ĩyo nĩkĩ icio nĩcio ciũria niĩ ndingĩenda gũcokerio ũmũthĩ rĩrĩa mũndũ aranjĩta mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ rĩ Kamau tondũ nĩ ndauga bara ya Nanyuki Rumuruti yakwa rĩ mũndũ anjĩta mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ tondũ ndauga bara ya Nanyuki Doldo yakwa rĩ anjĩtage mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ tondũ stadium itũ nĩ irakwo rĩ thoko citũ nĩ cirakwo rĩ thoko ya Muarak nĩ irakwo rĩ tamaka nĩ ngwĩtĩkĩra angĩkorwo kũu nĩkuo gũkunyanĩra rũrĩrĩ rĩ reke ngunyanĩre na andũ akamateithĩke rũciũ rũngĩ rĩ nĩ makauga Jane Kagiria rĩ ho rĩ kũrĩ ũndũ mwega wekĩkire okay sawa thank you mheshimiwa kiugo kĩu nĩ ndigagwo mũno gĩkoragwo gĩkiuga atĩa gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ kiugo gwenda ndikario thĩ ndarĩrio wega ndakwo gũkunyanĩra nĩ gwĩka atĩa we ũciragia gũkunyanĩra nĩ gwĩka atĩa ndiĩ Kamau ndĩcinagia gũkunyanĩra rĩ nĩ ta kwendia andũ aku no ũmũthĩ ũrĩ ũguo uga nĩkĩ ũrĩa twagĩrwo kũrania rĩ mũgĩkũyũ wa Laikipia rĩ atũire ũragagwo inyuĩ mũratũraga ha mũmemerekagia watu 20 kuliwa Laikipia county majangili mũgatinda ha mũmemerekagia mĩaka 4 nĩ yathira mũtereka kũmemerekia ndeto icio cia Laikipia ũmũthĩ Kamau rĩ tondũ former deputy president Rigathi wa Gachagua aratũraga mbunge ĩyo mũndũ wa Laikipia ũragagwo
araturaga bunge yo mikora yo inyamaragia andu akwa andu acio mari agikuyu da kabira ire ingi cie Laikipia aya angikorwo gukunyanira rurire ni kuo kuuri onake ni andariria agire kumarwirira hindi oniki ni hindi arambiriirie kumenda kana ni hindi turamenyire ni kuri gikuyu Laikipia county ni icio nicio ciurio ona ni ndingenda gucokerio muthenya wa mundu acio angi maranyitana nake kama muthi ndigwitikira unege tondu maundu meno mwaka tumari uria magirire mo andu acio angi maranyitanira nake kuga gutiru kuria ndikedekie tugaka acio angi maranyitanira nake kuga uhoro wa wendia wa ruririre ona ni mabe matutaririe matwire kahinda kau Laikipia irari na mathina ri farafara ya Mau ri igeragira Kiambu igaikuruka Muranga igathie Nyeri ikarikiria Nyandarua former deputy president Rigathi Gachagua ari committee ya transport riu de bunge ndimenyete uria maundu maikaraga farege fagwo ri wo iwagire kuririkana andu a Laikipia niki tondu ni umendete muno ri ni ngiambatire igire Laikipia West icoke ikuruke Laikipia East ona ithu tondu tukiri Gikuyu kuo ri ona ni mangiaririkanirwo Mheshimiwa atiwerirwo ndukanono State House no kiro ni rahiuria marinda niguo nderirwo na ndahakinya hauri na nikio ndiruga atongoria atumia kai makuwa gwatia undu wa mbere ri Kamau ni na njenda kwira andu akwa Laikipia na ungithie Laikipia andu makura njini akwira kiria kuhota ni akuhota kiria ta kuhotaga kwira ndakuhota ona ni njugite ni wega riu twikare thitwaranirie ma tondu tariu Kamau reke ngwire ni ngithe ndiakwira ni nderiria andu akwa economic empowerment education na equity equity ri guti mundu anjuririe ndaugaga atia no equity ndaugaga nguiganania mundu wothe wa Laikipia county tondu Laikipia county ri 60% ni Gikuyu gitu 40% ni kabira icingi no tondu ni ndaigiria kahinda kwari na haro nyingi muno na ngucanio nyingi muno ri ngimenya andu aria tungika ri ni kumacokaniriria hamwe tuiguane kiria iterire andu akwa Laikipia no undu umwe ati mundu kageria kurugama gatagati gakwa na andu a Laikipia ngahituka nake na kuhituka nake ni kuga angikoni agubatara mundu eherio ni akwehera gitigetha hote kurutira wira andu akwa koguo kama wanjuria atumia makuwa gwatia siasa-ini atumia na haha ni nguhe credit to the former deputy president witagwo Rigathi Gachagua riria ukuona akihura atumia Kamau ni tondu ni atui ithu gwe atutiguraga twatua matua na ndimuririkani undu umwe ni kwari githurano gia Iala no ndigwete Rigathi Gachagua akihura atumia Kamau murimo mundu ni athura maundu maria kwenda kuigwa na maria takwenda kuigwa okoro nduna muigwa kiari uhoro wa atumia kwihaka lipstick okoro ndu muigwite akihura nie okoro nduigwite akihura Susan Kihika Anne Waiguru Betty wa Muranga wa Muratha ni amahurite wega fiu Cecily Mbarire ni amahurite no nie ona ungitua kurora thutha ri ni ungijita the poster girl ni uria mundu uria uhuritwo fiu ri ni ndambiriirie kuhuru na Kamau tondu nuoria kiuria umuthi ndakuhoya unjitikirie tucokie ciuria ciothe uria ciroka tuthikiriria muno Mheshimiwa Kagiri ni ta haro yakwa na Mheshimiwa Rigathi ri na ni ngumucokia thutha yambiriirie rimwe njitite Mheshimiwa Ndindi Nyoro ke gwitu Laikipia na Ndindi Nyoro ari chairman wa budget Kimani wa Ichung'wa akora wari majority leader na former deputy president ari deputy hidio muthenya umwe ni na ugi wakwa munini ngithie ngimukora ngimura your excellency kuri kaundu ndirona nitufatie Ndindi Nyoro tondu niwe wa budget nitufatie Kimani Ichung'wa tondu wa wira wa bunge na nitukufatie because you are deputy president ngimura ni konini your excellency konini we your excellency ri ndigithondekaga committee gagwitwo committee of political affairs kaundu we ogaikara giti gia chairman Ichung'wa gaikara mwena uyu ungi Ndindi agaikara mwena uyu ungi bisha yo uma kuria njari andu makamenya no munene gatagati kainyu atatu ni ajokeria atia ajirie Jeni tutire fitina teria makoragwo na thirikari ya Uhuru Kenyatta omothe okama ungiikara thi thina ucio niguo warehire thina uyu wothe turi naguo tondu hau niho haro ciambiriirie ni koguo ndeta Ndindi oke gwakwa ri one mathina maria mari Laikipia getha ndathie kumukora budget ni ngamura tuongerere mai tuongerere thitima tuongerere farafara ri ni ari tuiguaga hau niho haro ciakwa ciambiriirie no ni ndiamenyete kwi haro tigani muthenya umwe ndathire mathiko ma one of the senior police officers wakwite ndathie ni ngiaria uria ndoi mundu uyu we arugama kwaria ambiriirie kugo horo aria ndituaga ndimupisi gukira andu aria angi no ri akire ri oho akinjinura akinjira tondu ni wituaga ri gitutongorie Kamau uheage gitio
tondu muthe ni chairperson wa atongoria othe a PCA na kuria cabinet tukoragwo na Rebecca Miano ni mu PCA, Alice Wahome ni mu PCA, Mutahi Kagwe ni mu PCA, Kabogo ni mu PCA, Icung'wa ni mu PCA, PS Mbugua ni mu PCA, PS Kimotho no mu PCA na Bugere na atongoria andu thate kindu kumbe kanitha PCA na andu ingi go thirikari ni agwe tuthondeke tukorwo na kuram ya cabinet ndaigua tari nyua theri kanitha wa PCA acha ndugathukiririe tutikwenda haro cikire hau no anyway ri ni ajinuri akinjira ndongoria kanitha wakwa ndatongoria atongoria itu ndamacokaniriirie tugithie swearing-in ya moderator general witu na ni mwatuonire kuo tukirehe nginya president oyo wekua thegu kiria kiratuma kama ugwire rugano ruu ruothe ri ni tondu ndirenda kurehe undu ungi mweru ati tukinyite handu riu turikitie siasa cia bururi twenda kuhurithania kanitha na andu aitu na thirikari kama ugithi ndiagituika mutongoria wa kanitha wa PCA tukimenyana na secretary general tukimenyana na moderator oho makiambia kunjira mathina ma kanitha witu hau gatagati-ini makinjira twina kanitha wetagwo Milele Mubathai na ni radio ni njue kama une wigwite rugano ru tukirwa ati bururi ni kuri mundu renda kugura mukawa wa kanitha wa PCA gutire maheni manene kugukira macio ndatwika mutongoria ria ndaigwire uguo twina Kimani wa Icung'wa ndukariganirwo former deputy president Rigathi ni mu PCA na ithwe na Icung'wa turi a PCA kanini ke kanu wa PCA jeni ke haranu wa kashume nene shitikereria tondu kuma riu reke itwire andu ituma mamenyage ma uri tari reka tuigu haria kanitha PCA itororetie riu thikiriria kama twakinya hau ri kiria tukigwa twina loni ohoro wa loni ru rwa kanitha witu nie na mheshimiwa Icung'wa tukirana tutingitikira kanitha witu wone thina twi thirikari-ini tugithie twikora president arateithirie loni rume 1.75 billion aramatindikira loni rwacoka 700 million marahota go restructure kanitha witu ni uguikara na mukawa wao uria wagiriire na kanitha na mukawa ndukwendio umuthi wathikiriria ndeto iria cirerwo kuria njari andu mendeirio guoya ati nginya kanitha ndungiumira uge kiu murerwo ni maheni mae iri hana uniguo kwagirire ndeigwa muthenya ungi atungatirie itumerwo ati matingihota ati matiagirwo guthie State House ona metwo anga ni maratindikiririo ni umuthi ndirenda kwira mutungatiri wothe wa PCA ukwenda guthie kuona president tugubangana ni muguthie kumuona guoya tutikwenderio mundu hari akwenda na ngoro yake rekeke guo aya tucoke hero ni roro ati roni rwari 1.7 billion niguo rorokire milioni magana mugwanja mabiti bilioni imwe no rarutire kiria gwikaga kama uri na nie nawe ni tuyo uguo okorwa no ya roni oge default roni wekindu gitagwo penalty ogethie muikare thina bengi omio nie wina thina muingi muno kana kiria magi kuigwira tha metikire urihe principal no makwehererie penalty oguo nimetikagira oguo niguo kuri president no rariri na bengi asha kiria gwika kama uri rimwe bengi no irege guthikiriria ni no irege no thiukore munene wa bengi akwire ati please etikira murato akwathia ria munene wa bengi amere please etikira guthikiriria andu aya tondu ni mandariria thina wao ona wetikira kumathikiriria koguo ni guthiaga uguo no haria point yakwa yuma kama uri umuthi ndirona tukirwo maheni megie mukawa ucio wa kanitha wa PCA gutiri mundu ngicokia tondu andu ni mendeirio guoya ati ungiaria ni ugukorwo anga ni ugwikwa atia tutingitikira githurano kiria twiriga 2002 yes. No 2022 kanitha ni anyitire itemi nene muno ona campaign cia kagiro kanitha nyingi muno githurano giki turorete urona kanitha gukorwo kama ukiu no kindu kingi ndingenda gucokia nigetha tuthie bureki na njurie kanitha tondu ithuothe ri tuthoma kirikaniro na nikio ndogo demo Kristiano ri kanitha yagirwo gukorwo ikitwithania haro ciothe na nie tondu ndambire gufuata siasa tene muno kama uri ni ndonaga kindu getagwo NCCK kungiagiire undu bururi kama uni uririkanaga maumagiagiro othe na ndikariganirwo Cardinal Njue Archbishop Dingi Mwananzeki acio ni andu tuonaga David Gitare Manasseh Kuria da mathiaga mwena wa mung'ethaniro magaikara thi nao makamera haha tutirenda guthio magacoka mwena wa thirikari makauga ugutiagirirwo guthio umuthi ndirenda kuria kanitha mathire ku
tondu turona maundu maingi makihitana no gutire mundu wa kanitha oraria ni matuire cira itha me mwena uyu kana me mwena uyu ungi tondu kama no guthie kanitha ugathikiriria mahunjio ukamenya mahunjio ma riu ni meherire kirikaniro ni Jane Kagiri urahunjirio ukaigua ni meherire kirikaniro ni mundu ungi urahunjirio koguo ndiengenda kuhoya kanitha itu bururi uyu ni witu ithuothe haria tungihota ira Jane haha ndurathie wega na nie kama ni ngwenda gukwira nie ni hete atungatiri akwa Laikipia gitio muno tondu ni nyenda guthikiriria ona ni mahuragira makanjira Jane kuri undu taratukenia na ngamera reke ithikiririe na tuone uria tungithonda thondeka maundu reke tuikirie mweshima tugicokereria ni tukori horo wa kirima giki tondu kwi marauga kigayo kwi marauga kiguthwo na ndari east na west no ti hau east west ithuĩ tutire kirima ithuĩ twi Rift Valley koguo ndigakuria acha uria tondu ni turege andika hau kiuria gia keri he mundu ajira arakarire muno ni thirikari no ni kuraga Gen Z ni kuraga ciana thirikari iroraga andu ya nducio no amuturire muno muroreri wa thihara hitu na mheshimiwa Jane Kagiri kuma Laikipia ati ndondagirio guoya na wa PCA PCA ni nyinge thirikari ni kadiroe na makero batirateithio uge waku uge waku o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia miaraho tugatamburukia maria marakunuka matura-ini megie wonjoria urimi iria twatua macani maingiri tukerwo ati mahangite Mombasa uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makeiturura ndereti-ini njunge wega itari gatithio ona kana hangarata tuteithĩtie muno kwimenya horo urimi uge waku uge witu amu otagikwa na mukungugu ithuĩ tutiuma naguo tukwenda inyuĩ andũ Inoro mukinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titaguku kumaguo Kanero tarugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *907#. Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini tutiruke kuganaguo ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni riajuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe cia hungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toroka na ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twina mathina maingi muno mathina maithu no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgie ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ twacokereria mwĩroreri nigetha tuthi na mbere na ndereti mheshimiwa Jane Kagiri niwe mugeni witu rucini thaa 2 cia rucini mheshimiwa tacokia ciuria icio igĩrĩ cia ũrio nĩ mwĩroreri tũgĩthiĩ bureki ajiana kia Gen Z kiuria kia mbere kiuma kia Gen Z na otoria ngwĩrire Kamau niĩ ũru ndĩwĩtaga ũru na wega ngawĩta wega ona hĩndĩ ĩyo ya Gen Z no ndakondemire kiria njuragano iria ciathire na mbere hindi yo tondu bado no wega andu meyarie na meyarie uria makwenda na nyongere juga kama wona gwakwa Laikipia kuri andu manumaga kuri andu maragia uru ni ndikorwo na shughuli tondu yo ni democracy yake agikorwo murerere waku ukuonetie kurumana nikuo kwega ri ndigiragia mundu koguo ndu wa mbere undu ucio wa Gen Z kiria nini wadurire muno na bado no njugaga ti undu mwega wathire no ni uthia na mbere na gusupport thirikari Kamau kiria gwikaga ri
na no wega twa umuthe ndakura kama witikira itwarie ma niguo gutire gikuo kiega na kiuru no kama unie ta maitu wa county wa Laikipia ni ndabira guturwo ni undu mwe ati Laikipia moragwo from 1963 ginya 2022 ndire ndaigua umwe wanyu arĩtie ũhoro wa gĩkuũ kĩa Laikipia ndire ndaigua na onyonie mũndũ ũmwe ũtarĩ wa Laikipia warũgamire studio kana akĩrũgama handũ akiuga andũ a Laikipia nĩ matĩkoragwo. I am not justifying death na nĩkĩo nyambĩrĩirie wega ndambĩrĩria ndakwĩra gũtirĩ gĩkuũ kĩega na kĩũru tondũ andũ acio othe nĩ ciana cia andũ na nĩ ciana cia na nĩ mũndũ othe nĩ aturagwo no kĩũria gĩakwa Kamau na otogo ndenda gukuria uguo anjuria ri na ni ngoria are you justifying the death of Laikipians tondu moragwo kuma 1963 when watu teithagia kumemerekia no ona watongoria yothe ri put them to task or you put to task omorie mundu wa Laikipia ndari wa bata tondu kama ureke gwire na handiraria ta muciari gutire kindu kiriruo ta ume mathiko maya uge gutire mundu koragwo ringi ugithie gukinyanya hururu wirwo ni moraga ongi kuria githiga ugithie kuma muthenya ungi wa gwacĩ ni kuragirwo mundu ungi hwaini urathie gukoma Kamau mutumia akuhuragire thimu akwirage Jeni mamari murango-ini wakwa ni makunina na ciana ciakwa nduri undu ngika nduri mucinga nduriki ukaribwo gwikira andu aku atia umuthi ati mundu wa Laikipia ni arakoma na thayo na kama ureke ngwire Laikipia ona kuo ni kuragirwo ciana igiri Genzi hindio na ni ndaturirwo muno na nginya hindio no ndakondemire ipo icio no makiria moguo kama ugauga atiriri tigai gutweka mwena uyu ni ti mahitia mwena ungi ni kuo kuri mahitia mwena ungi kuri mahitia mwena ungi gutire mahitia nie ngauga mahitia ni mekikire mwena-ini wa Laikipia na bado mwena-ini wa Genzi citu ne uguo kwina miario radio mweshimiwa na utoka njira nyumu ya Rift Valley mutiri ya kirima egie andu meikarie kuge Mount Kenya East na Mount Kenya West in fact he mundu ndegure uga mirati nega yanwo andu makaruga yao udita tekago no kamungu nda gucokia kiuria giaku na example igere gwire kwiri mwenda thire Kabete gutwara mheshimiwa wa mashukuru ari na function gwake akirugama akinyita ciringi 10,000 akiuga mundu uwe handu hena bara ya rami bara ya thirikari nene itari na rami oe guoko iguru ajire ni ha ndimune 10,000 agieterera agicokia ngiri ciake 10 muhuko akune Kabete umuthi o kama uri ni ngerie kuria kiuria kiu Laikipia ona tiga rami njurie maramu bara itari na maramu guthina gutahwo nginya kindu kiria giothe ndinakio tondu mekuruga mandu othe ndirageria gukuria atia Kamau umuthi uriria ina ni goire example njega ndakwira bara ya Mau gugitwika gikuyu haria kiri ya bara ino rathondekwo iteithie mugikuyu wothe haria ari hindi o mutiaririkanire ni kuri mugikuyu Laikipia Kiambu Murang'a Nyeri Nyandarua orire rathie kuhutia Laikipia mugirikana andu ane tia kirima mugatweheria maendeleo mage ari tutiri anyu ogwati woneka ri tumwendete muno muri aruriri anga muri andu nie ndiraugire na nikyo ngwiri muthi ndiaria ta Jeni Kagiri na ta mama county wa Laikipia na ta Mukenya kura yakwe emwe ndukuhenia nayo onawe ni ukunjira kahinda kau ka gothe ri wagite gutwenda niki insecurity ni ndakuhe example umuthi ukama ukanjira turi aruriri rumwe uria muruga gukunyanira ruriri ri kiuria giakwa ni ruriri ruriku ruru turakunyanira tondu oko ni gia Kiambu ri kiu nikyo gitukunyanire ithu andu a Laikipia oko ni kia Murang'a ri nikyo gitukunyanire ithu oko ni kia Nyeri nikyo gitukunyanire umuthi kama uturaturaga thirikari cinge ciothe na iragwo inuragia haria gwite ungirora Kiambu ri thoma history yao matura na president Kenyatta na Uhuru ungionganire miaka iyo ri gukinya miaka 20 na kindu uthie kiria hindi ya Moi na yo giuka miaka ingi 24 Moi wa Kiambu no kiria ndenda gukwira ri Moi angi pointire mugikuyu ri tweragwo ithuothe tuhure ruhi ni mugikuyu wa pointwo Uhuru wa point mugikuyu tuhure ruhi ni mugikuyu wa pointwo no mugikuyu ri nwa Laikipia tuwa Laikipia ni hindi twambirwo kuheo atongoria akuma Laikipia thirikari-ini na nikyo turathie na mbere guteithika
Omothi uri kama uri mwana wa Kiambu wa class grade 8 ongemuria ri we agukwira cartoon iri arona akwire mufiro uri urathakwo na kwire World Cup uri hana mwana wakwa wa grade 8 ri thie maturu eku thie Tandare thie kuria Ndurumo thie kuria Sieku thie kuria Dodo agukwira G3 gabagatia AK47 gabagatia akwira pistol gabagatia ucio ni mwana we cukuru onjire ciana icigiriri turabanga cigacindana ni cia ruriri na tutirakunyanira ruriri no akwa ri murenda kure na thina akure atari na irathi ndonire haha kiria former deputy president akimemerekia president ati tondu nioka kuhingura mashukuru gwitu Laikipia ati ucio ni wira wa president ngauga ucio ni wira wa president twatura turagagwo president maikaire Nairobi uyu arokire aracokia mashukuru maitu ati kana karakinyite handu kuria kamwenje mwana arathie cukuru hakuhe kilomita 10 tondu cukuru ire riganitie na koni ahingirwo uyu mwana unjire Kamau turamubanga agacindana na waku mucoke munjire twikire makimwe koguo ni kiria ndirawenda kuga ni ati rekei tutige kwiyenda ati gwakinya ni kura turi anyu gwakinya maendeleo tutire anyu ndakwira insecurity tutire farafara ni hindi turagia security ni yagirire hari kou riu security ni turi riu ndikyo ndakwira insecurity tutire ani no mekonjira andu ndi bagukwira ati umuthi ni ndirakoma ngarikia nginya kiroko itakuhurira ruo na wicira wari kuo wicira utukutige thiko ici nyona Kiambu Nyeri Murang'a ni kuo ngombe cireio kuria gwitu ndi gukirite ari kayukire na ndatoko kofuri yo mumenyerete gutucinura Kimani icio gwanjira gwake kundu gutari thitima ni mundu uragurire plot ira kana mundu bangite gwaka kutigo tucinura ndamenya gwakwa kuria kuingi ni gutari thitima Laikipia hari mici 12 thitima mucoke mutwire ati tuikare thi methe mwe twendane tuge turi amwe andu akwa matigo thutha ni undu wa maendeleo riu koguo we mwena wa Kindiki we mwena wa president ndi mwena wa thirikari mwena wa president William Ruto ndi body ndui kama ukiria thiko ici nginya mundu akiurio ciuria cio urorio na guoya ati keria ati ndukauge in fact ndigenda kwira Gachagua kiria mheshimiwa Kagucia the list number 1 ni guoya ndikugura ni ndegete ashasha ndi mukenya kure akwa gwikia hari yagirire ndikane wiguete andu a ODM ne marenda gite giki kia deputy president na otumere tene ni tene tutiramahe gite kia deputy president ni gitu na ni gya Kithure Kindiki na gutiri na vacancy riu nani mwagire uhiki nao ri uhiki ndogokua ndumatika makenyumba itu ni nene ni moite inge ciekuo nyingi muno ciekuo nyingi muno haria makuigwa magenda kuoya rita umagenda gucenjania badi na mundu ungi no macenjanie agenda Wandai macenjanie no citu macitiga haria macikoria kuringana ura ndakuigwa muhecire ndaigua ta urendo county yarie maundu mayo ndaigua ta itura rirore tondu no waheana ngerekano nyingi muno na Kikuyu na Kabete na kwanyu Laikipia ndiguo nie neguo ndingiuga Kamau na ndikio ndirauga kiria ri na ungithikiria kuma kiambiriria ngwerire kurumwo gukwatite ni urakunyanira rurire ni undu wa gukorwo thirikari ni ri ona ni reke ndimete akunyaniria rurire tondu ni maikarire thirikari ya Kibaki magikara ya Uhuru makiona mawega nie na ni ri njitikiria injikare thirikari guteithia Laikipia yakwa tondu Kamau ndigutura gitiini ndio muikari wa Laikipia miaka 50 kuma umuthi no ngenda Laikipia ina thayu Laikipia ina rami Laikipia ina mai Laikipia ina thitima Laikipia ina ciana thomu Laikipia ina uthii wa na mbere ta county ringi umuthi ututikuhenia andu aitu teru huraga bica kama ukiria uria kwiragwa ati ehera ati ni wakunyanire ruriri iko ni twehereire thirikari mwaka omwe muthiru ni tungire na bara ya Rumuruti ni kuri mundu ngiramirwirire tutingire na bara ya Dodo tutingire na stadium thoko itu ya Muarak ndingirakwo maendeleo macio mothe rimwe na ndimathekagia ngamera njita ikiria muku njita umuthi miaka guka mukauga ni kwari mutumia ngatha wetagwo Jane Kagiri warugamire na msimamo akiuga maendeleo mabe magienda Laikipia ni wega ndugatuke emotional kinyi hau twakuigwa twakuga mwace ndona uri uraria na ngoro ni guturuo Kamau ndakuona ukiaria ni mbathina magwitu na kama ni mugucera gwitu riu murehe show ground ndona miario yaku ri irauma ngoro-ini itaturi atire tu na muroreri wakwa biraro cia Ngeretha ni ira twikiriti guka kwanyu na nyuki ucio ni utonga munene muno ndaigure wa bilioni 10 haria Batuk ndagacoka ngaigua Laikipia no mukirite ri ni kwarehwo Ebola kiria
Kamau mukirete Asha kama ureke guteithie ngwire Ebola yoka abunge Mheshimiwa Kiujuri, Mheshimiwa Sara, Mheshimiwa Ashira, Mheshimiwa Jane Kagire tware mbere kwaria on record na tukiuga tutigwetikira Ebola. Oho kama undano wega kiria tuthie na mbere kwaraniria ri giuka kumenya Laikipia ya Besri twina thigari citũ ciĩ Congo. O Laikipia ya Besri turagweta. Koguo tondu andu aya no mariuka tauni kugura indo ri turenda matukane na andu aitu. Kiu no kiuria kingi tondu nie ni nyenda gweta giciko ri what I felt mahitia magire na communication. Tondu kwa andu aitu ni mataririo makerwo andu aya tutikenda matukane na inywe tutambita kumenya mahana atia. Ucio ni undu wa mbere Ebola ni twaririe uhoro wayo. Undu wa keri wori uhoro wa Batuk. Batuk ni andu mateithagia economy itu muno ya Laikipia na nginya ithuĩ ni matuteithagia. Tadita woman rep ria nguko na matangindira thi macio ndira kwira ndira twara macukuru riria marori mao matari wira ni makuhe kirori muthenya umwe kana mithenya iri na kirori gigathie gigatwara. No kiria kama ndingenda guthomithia andu aitu. Riria riothe wona bunge oka handu bunge itagwo House of Records. Na tariu kiria mbere ya renew agreement ya Batukre ni mathire kundu gwitagwo Segera Laikipia North na nindika na nyuki ni kwari na public participation. Hari public participation ni ori andu meciragia ni muthako. Riria woya microphone waria wauga Batuk ndirandika ciana nyuki, Batuk ndirandika ciana cia area no mararehe ciana kuma nja, Batuk ndiratuteithia na CSR no mwaka Shira wa Agnes Wanjiru wabe otatuliwe. Riria mauga maundu macio mothe they go on record. Ripoti yo ya kinya bunge ri ni ajadilirwo ni bunge. Koguo kiria bunge ekire na ni mweri wa gatatu turari uhoro waguo Kamau. Twarikia kujadili ri bunge kiandika ripoti kiuga maundu meri tukuongerera. Wauga ni bilioni 10 ciukaga Laikipia. Kamau ndirari haha muthenya ungi ukwira uhoro wa local content bill iria ndwarite bunge. Uria Kenya twagirwo gwitongia. Umuthi no mwaka twiranie ciuria. Uria uratwira Kamau watho ri noguo uratwira Mike kana mundu ucio ungi na ndirageria kuga atia angikorwo EABL tumeraga mwathondeka bilioni 10 0.5% of that money ishoke we community aya angi nao turenda kwaga kumera uguo niki yani turenda gutwa shira tofauti niki koguo tukiuga undu umwe the CSR must be commensurate to the amount of money coming in the economy. Ati okorwo ni mukulisi migunda ya thungwire ri kuria Laikipia ri ongerera imugunda wa Maathai, ongerera imugunda wa Mugikuyu, ongerera imugunda wa Muthamburu ona mateithike. You cannot give 100% citweke ciguthi kuri andu anja imundu muikari wa guku. Koguo na bagikuragia economy itu ri economy no ikura kure makiria. Tondu riria milioni 30 ciarihwo andu a mugunda kiria me area yo ri ciana githe citiathoma. Iyo gitweka point number 1. Point number 2 na niwe radura kama ore agwirire na ukanjira ndiraria na ngoro. Kwe muiritu witu witagwo Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru oragirwo more than 20 years ago. Ginyo muthi mumuragi ndare anyitwo. No ni tuturatwaragio horo wa Agnes Wanjiru. Ria ndeiguaga andu makithakira undeto no ya Batukre. Ithuĩ twandĩkire tukiuga mũndũ ũngĩ angĩga commit crime bũrũri-inĩ wa Kenya. Acirithirio gũkũ Kenya na cira wake ũtuĩrwo gũkũ Kenya. Hakinya hau niho magire tashwishi ya gũsaini. Twe hamwe ginya hau Kamau. Koguo mwena wa thirikari ni ũrĩkĩtie agreement no karikia maundu mothe. Mwena ũyũ ũngĩ nĩguo wĩna tashwishi ya gũsaini maundu macio mere mongererwo. Kĩrĩa ndĩracokeria Ngai ngatho ni ati ni tucokete metha-ini na tukaiguanira Batuku gutire kundu irathie guikara na nyuki na ni turamakaribisha no tukauga reke ithuothe tuikare na thayu na uria kwagirire. Good. Heno ndukugite na ndirero haha undu uyu kama ucoka hariguo Mheshimiwa ahutharie wega ati nyumba cia andu na geti cia andu ni cia makagwo all kalau nyumba cia andu na geti ciao na marwa ngane oguo na guoko ngathoma karatathi-ini ga pink mandikitwo Kamau ni tugagukora. Horocio ni ukinyeire honge cia ugiteri. Ni Kamau ni nyenda kwaria ma na
maundu ta macio ni mo riu mara tariwo na tukiuga mweshimwa kagucia ni araririo ri araririe ri angikorwo undu ucio ndwarorirwo ri ni gikugiria mundu ngiaria undu ucio none tatari undu tondu o riria wahanikire ni rio wagirwo gufuatwo na nginya umuthi no ndirera thirikari iria ndi thiini wayo no muhaketa tu undu ucio tutingikora mundu ikaraga gwake karau na thayo tumurehere haro ambiririe kwirwo ni agukorwo na thirikari ikareta gwika undu no muhaka ndu marangirwo haria mundu ari he mundu etagwo Flora sister yake kadi arajira uria mheshimiwa kama yeye si wa mlima sisi ni wa mlima naonaga mlima nikiwa kwa nyumba yangu na niko Laikipia yeni ni turi mlima meza haria Thufiri ni turi irima nyingi muno kuria Dodo gutiri mundu regete no ithwe kirima gitu kiri Laikipia yes da akiugaga nu akirima ri nwe no wega tuga ndi wega twira nema ni wega njire hake kana ni hari thitima kana ni hari bara ya rami kana ni hari mai ma tap kana ciana iria cimurigiceirie hau ni cire mawira oguo niguo andu akirima kiria kiitaga kirima kia Nyeri Kiambu Murang'a oguo niguo maikaraga na ni ndenda andu akwa maikare oguo mheshimiwa wa Nyeri wacoco anyu Nyeri niko ndigokwira wetwitheria ko tunyere no ndi muteto ni baya wa Ngari Maathai ndenda ni Kimathi hake ni twahonaga hau ndacokia kiuria kirio kwenda kunjuria kiumo giaku ni Nyeri anyway andu ngi Laikipia maumete Nyeri niguo no turia Kiambu ni turia Murang'a yeah good by the way kundu gwitagwo riri ndokite kuona mugunda Thome ndanoka Thome na ngikora ni mugunda ucio waguritwo ni andu aingi ni andu agithunguri niguo ngikora kubara gutire mai gutire tarakarire muno tucinura bio no turaguthikiriria no agithio ni Professor Paul Mwangi Kifisho arajira leadership is local yes utongoria ni kuria machinani kuria ground riu andu akwa Laikipia marauga ati horo wa 2027 wa mathikiriria andu akwa Laikipia ni andu ega na ni ndimendete muno na ni ungienda kuhitiria Kamau thaka na andu Laikipia tondu ni andu mathomithirie no muthi ni andu Laikipia marigagwo kio gya kwa kiumaga ku nio mekire harambe getha thie university umuthi Jane Kagiri uyu muonaga ni ndu wa andu Laikipia koguo ndamathikiriria ri na wega wao ni njitikagira manjire ma ukaigwa makinjira maji ni wira ni urutite no ngamera andu akwa kiria kingindurithia ngoro ni ungiuga Jane ndarutite wira okorwo ni ndutite kukungi Ngai ni arwagirira mundu okay turorete githurano niguo na nitwirega guthurana na twathurana ngigwa nganingi atongoria twathura au ndiendete kumeta guo njiguaga tondu nindigite ona mundu muthure na heshimu uongozi na mundu muthure hi ni uranta tugwika mahitia ningi twike githurano ningi twanjie kwirira hotari twathurana ari he undu njigua atongoria metanaga kana metagwo ni ari ange na kwaria mani ndikenaga rira atongoria maracinurana kana mararumana tari wongeruma mutongoria ungi ndi haha ona ndingetekera ni wanina hinya ni njigua ni ndakaraga ni njiguaga uru ukuona ati atugethie githurano mheshimiwa Kamau ni wega uri wena experience kuria bunge undu wa mbere Kamau njiraga andu akwa ndaigira bunge ni ndeuragia formula mundu ahotanaga githurano atia no ndaigira bunge okoraga andu akuru andu ethi gitonga mutheni mundu muthomu muno mundu tari muthomu muno na kiria nda conclude bunge utongoria uheanagwo ni Ngai ti gutishwo kana kindu kingi ni Ngai uheanagwo utongoria ucio ndaga kuhe kahinda no uria ndingienda guthaitha andu aitu na undu thomete bunge-ini no ngoretwo na undu ndorete ngona mundu raruta wira utongoria ti kiama utongoria ni mundu binafsi taru kuri andu ingi marajaje ni andu aitu na matiroraga matithura mundu mathuraga kiama nie ngenda ndadirikanagia andu Laikipia nie ndi Jane Kagiri urutaga wira na urenda Laikipia yagirire wa muico Kamau no kwira andu aitu riu ngiugaga uhoro wa muico Kamau ni kwira andu aitu njikarite bunge no ngathoma undu taru mheshimiwa na huthira example ya mheshimiwa Icung'wa ari tamu ya gatatu wake ni kwarekire mawira mothe tondu athia na program ndacoka ngekona nona umuthi uri urakora kuria tutigitwo thutha ri ni kundu andu mamenyerie kugarura atongoria o tamu igithira ugacenjia kiria andu aitu mariganagirwo miaka 5 nie ngiingira bunge ri mheshimiwa Icung'wa ari miaka 10 mbere yakwa
koguo na ngithie ku introduce wabici we nio ikaine koguo kauno kaundu kangimenyete gacokagia andu aitu thutha tondu mutongoria haria akinya haria menyekana ungimutwara ringi tarudi kama ndaikara uguo ndirakira ngai anginyaniria njoke bunge ri ndwanyona ndi mundu munene bunge yo na kungikinya hauri andu akwa Laikipia githe matiateithika makiri njuge ngai wa mwe amurathime amwike wega njerekeire Laikipia kundu ndirathie kuheana ceki kuma wiki no ndiraheana mbeca milioni 13 umuthe nguhe ikundi 20 rucio ingita 40 tuthie tutwarithitie uramahe nikembia ndaceki nda gaf ni cia gaf ni cia gaf handu muoni andu gwetha mbia mu maheaga niki Aisha kiria gwikaga ri gaf etagwo affirmative action fund tondu ni mbeca ciagirwo gukorwo cikegeria kuongerera andu aitu kihinya kimbeca koguo ikundi cikocokanagirira bora mukorwo andu 60 twamuongerera ngiri 50 kana ni cia table banking kana ni maundu mangi mugwika na kamureke ngwire andu aitu ni marikio tondu heaga naga mbeca ici ugoka mwaka uyu ungi makwira riu ni 200 monjorithitie mageka biashara mageka tundu by the dona story again atu niki gatheti itari irare story yo mutumia wiho airwo ngiri 50 na ni miaka igana mithiru miaka 5 agicoka gitoroka training ga guthondeka thabuni riu na ka empire ga thabuni ga 3 over 3.5 million na chumete ngiri 50 ikoma ngiri 50 akendia thabuni akendi gakinya 3.5 million no ndoni akiuga atirire thirikari ne kwendo erore horo wigi policy cia huri biashara ya methe especially hakinya ne nginya kurihwo muka pending bills muka tigira ne cirarihwo na mundu tari na mahinyari agafavor to mawira-ine na akamba kurihwo na akamba akarihwo good otherwise thank you mushimiwa ni ndaigua tawanjira undu mugeni mecire-ini makwa thank you thank you come on macio watu irareke tutigona mwiro uri ritweciria niwo tumathagumie thank you come on no ituare itirio tugatua ni nyu mugatua ni ithuothe tugatua ndandi tondu muhuri wa kura muikia wa kura ogithie na thayo na ugeithania Laikipia njamba itagwo Solo Kinyozi na ni andumire ngugeithie umuthe ndatumo ni andu aingi muno amukira ngeithi cia andu a Laikipia neguo thank you reke tukinyie hau nigetha njoroge githiji macoke na Sasha Wamae tucamanie hwaine hindi ya inoro hwaine na inoro tha 3 ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago gikorwa turaga moyo mwathani ungigacokeria we no ngakena maumagarire mateku